dina bere ta mafururi maya mage maruraya nitakinya hede ya direct nini tokumirika ihidarere na guko studio dina mutogoria wa kanitha oikaine ta John wa Njoroge. Karibu sana. Thank you. Oro wako Ni mwega. Kiabu wajira umite Kiabu. Kiabu ni kwega. Ni wega jwe muke ukukwithia na geithia murori wa Inoro miharo eno. Najuga ni genete uko rithi oikoro giki. Ni undu wa kwariria ndeto ya kanitha na uteti. Na jwe tu nete ni mbire ire nene muno thini wa uteti witu wa bururi witu ta kanitha. Ni gatho muno no yandikithite utamwandikithia tamuikia wakura. No wete kura. Ni de yandikithirie na ni ndorete na ngetikia ati thini wa register ya aikia akura account number 22 ya Kiabu. Aya, weza mutogoria wa kanitha na njira guhita turio mutogoria wa kanitha iko. Thini wa utugata wa kanitha wa Presbyterian PCA. PCA kuri ya Kiambu Presbytery. Kuni kogoragwo parish itagwo Thĩndigwa. Kora hara Thĩndigwa. Thĩndigwa no ha kwe na kire na Nairobi. Mwita kanitha yo ya PCA ri ni makinya mariko muroya kuona ati ashirika kana ng'ondu ndice yandikithia ataikia kura. Wa mbere ni kanitha ni itikirite kunyitana na thirikari makiria horo cio wa gukinyira andu aitu na kumariria na kumaiguithia tondu horo wa kuoya kura ni horo mukindiriku ati tungia kuoya kura MCA mwega kana MP mwega kana women rep mwega kana senator mwega kana governor mwega tutingimwona ri mundu gukora kinegena mutogori wa thuri wa itura ritu ti mwega hano na mundu cio ndekire atia ndoire kura ni undu ucio ni turera na kanitha ni tutura mwega kunyitana na administration kwira andu na kuhunjia ndeto eyo na kumathomithia thini wa makanitha ta Presbyterian nituri kurigita wa JPRC na ikundi kiu ni kiruta wira mwega kufundithia kanitha na member kanitha na kumathomithia horo wa constitution na maundu maria makoragwo me thini wa katiba itu nigetha andu makirwo horo wa kuoya kura ni maramenya ndiroya kura eno ni undu wo no ko kanitha ina itemiria kana ni tutira mwega ina itemire nene uyu ni mwaka wa githurano na nijo ateti aingi kana atongoria makanitha ona huje ni mekuyumiria kurugama iteti no tutana batu kinya hao dada tobe turore uria andu maroraga atongoria akanitha makigirira uteti kana mawira ma thirikari tukirora horo wa Eliud Wabukala ni urehete muno warehire maundu maingi muno ginya kigo kingaine muno agituma sheshe cia TV na kundu gutiganite andu magakorwo matai na uma muno nake akoneka te muhoro to ni agithomete Biblia na yugaga andu mohanire na arugamirira horo wigi ungumania tutire maoni maku meigi horo wa Eliud Wabukala na giturwa kiu Eliud Wabukala ni mutungatiri mwega na wabere ni wega ndimu congratulate na ndimu ishira mahinda mega rira gukora thini wa utungata ucio mweru wa bururi na wakere njuge ati ni tukinyete mahinda tuta bururi wa Kenya makiria thini wa katiba ino twi nayo ati ndio ni twagirwo ni turore ni nduri ko ugi tucokaniriria tuta andu a Kenya ukirite kuma unduire na ndurire na ino citu etondu Kenya itu horo wa gutura tuga 42 tribes ni twagirwo ni tume hau twethe ni nduri ko ugituma tutuke ino andu amwe ugithioka kanitha wa Thĩndigwa wa Presbyterian ko turi andu aingi muno ukora mugikuyu muikamba mujaru English service Gikuyu service ni ndu cio ni horo wa uteti gutonyo ni andu akanitha na kanitha ni ndona tari undu mwega tondu ndu cio ni gututeithia tutafuri twaje kura ni ndu ko uyu ugitucokaniria hamwe igatha tutuke andu manyitanire na andu matwarithia bururi twi hamwe tumite horo wa 42 tribes horo cio ni koretwo tunago miaka mingi na ni tugaunikanite muno tutafururi andu aingi monaga atiriri siasa kana uteti ukoragwo na irumi na kuikaniria ciugo na kiki agathugu maugaga it's a dirty game ni muthako wi giko muno riu atongoria kanitha ni mekuhotana kana ni mathie marigoie riu hau niho wira uria munene tondu uteti wi itemire nene muno thini wa unduire witu ndakura ndi wa muthoni na kahige getagwo Njoroge na kaheka umuthi ni kwa ihuruno ni kwa ihuruno president na ni kuri opposition riu twana tuwona turikuraga ni kumanisha na tukamenya maundu macio ni kumanisha itemire au tetindire nene muno tugikorwo ati teti tugutigira andu acio aganu acio marumanaga acio mokanagirira ati nio megutigwo matonyie horo wa mitugo miaganu thini wa unduire witu ungumania muingi tari ungirora ungumania kuria wambirire no uteti moru na atongoria oru indu icio ingiciria tuta bururi no makatwicokanirie na hinda tari ria mwaka wa guthurana no makatwiciria na ndariko tukwenda gwikira thini wa uteti indu maundu maria twarakoro twina muthini wa unduire witu ngora thini wa katiba njeru ya 2010 chapter 6 ni ndai horo wa leadership and integrity indu icio horo andu akanitha kana andu me etikia andu marona undu ungi wa gutucokania tuta a Kenya
mundu umite kanitha-ini ni undu mwega na andu nimekwenda ma embrace andu acio. Mundu ucio uroga ni mwitikia ni etikirwo thini wa society na heo kanya ga gutungata na gutongoria itura. We bi mutongoria wa kanitha ni wina matanya moteti thini wa githurano iki kiroka? Dina matanya moteti kure Kiambu County na wira wetanirwo tondu itanirwo wa senator wa Kiambu wetanirwo ni guthi ku kuri andu na ndimerirwo wa senator ndenda kuruta makiria ni undu warora devolution ira twahitukire tuthini wa 2010 na katiba no jeru senator kana senate ni agirirwo muno kunyitirira na kutwarithia uhoro ucio wega kuria gwitu twagirire na mundu ingiuga githungu kiuga absentee gariho ucio no SMS atumagira andu na gutiri hindi tungiathana na gutongoria andu twina itemi nene tariu ria uthiwa na mbere matura-ini na gutumagira andu SMS ndu ucio ni ndenda gwitikia tira ria kinya andu akiabu ni nguma igwithia na ni ngumonithia wagiriru wakwa ni utiganu uri kungirehe kwena maundu maingi ike kingetuma nguthure ndina kura ya Kiambu kwena maundu maingi muno meranirwo thini wa katiba njeru na no gakuga bunge ya senate he handu itithitie for example no example ya Brigitari ya Magomet bunge itu ya senate ndire rauga kaundu ona ndire ndegwa senator wa Kiambu akorete gavana wa Kiambu maikare macokanirie iguru ria ndeto teyo riu ukona maundu maria mothe me thini wa devolution ni maundu maria mahutĩtie Wanjiku uhoro wa urimi uhoro wa digitari uhoro ona wa wa mawira mana keitu na uhoro wa nyua njohi na kumature-ini riu gweciria ni itemire ndireciria igiteithiriria muno ni kuhe mugambo kuri Wanjiku kuri muikari wa Kiambu ati kwina senator wina matu kama mahano go maiguaga muno na ndaigua tukahakikisha ati maundu macio mothe ni matonya thini wa uthii wa na mbere wa budget making process ya thirikari ya county na muno makiria guthondeka watho uria gutuma kunyitanira na no wega joki hanini ni twagweta horo wa father wa Nyeri no uria reka arona anake mena tarada akamaiyukia kamanyita na ni haha niho turauga atiriri thini wa devolution yari wakiriri mwaki twakiririo ni katiba ithuĩ twita andu a Kiambu ni ate twagũra uko tugika nigetha mwaki ucio twakiririo ri unenehe anake itu maone mawira ndu ucio riu seneta witu ndahotete guthondeka ndeto ĩyo wega na gukinyia ndeto ĩyo wega koguo riu ni ndu akumenya uria njui na githomo kiria ndinakio ni tuguteithiriria na tukuruta wĩra ucio hamwe tuna andu a Kiambu warogamana kiama kiriku thĩinĩ wa kiama kia Jubilee na ni turetikia ati nitukuhe mweke wa free and fair nominations na nginyi uhoro ucio hau tondu twaheo free and fair nominations andu othe ni megukena no wega kuga twina thini wa forum itagwo democracy ni undu ucio democracy yo yaga kuonekana thini wa kiama kiu riu pate hoping iria twagiragio ri ntukurora wagiriru haria tugutonya thini wayo but until that time ati tukuigua twina thina no tutikuma thini wa Jubilee tondu kiu kiama ka president witu ndete kiama kina uhoro wa uthii wa na mbere ni undu ucio ni Jubilee nio thakame yakwa atongoria angĩ makoretwo makĩyumĩria makauga atĩ marona ta wamũrani gũkorwo na wĩigĩrĩrĩki tondũ IEBC nĩ ĩgatwarithia cuguri icio we nĩkĩ kĩratũma ũkorwo na ũma nĩ igakorwo cina wĩigĩrĩrĩki tondũ president nĩ augĩte ũguo na tondũ nĩwe mũtongoria wa kĩama rĩ niĩ ndirĩ na nganja nĩ wega ndĩmwĩtĩkie tondũ nĩ mũndũ mwĩhokeku na kwa ihinda rĩrĩ nĩ atũiguithĩtie ũguo na agatwĩra na ma atĩ thĩinĩ wa Jubilee nĩ gũkorwo na free and fair nominations nĩ ũndũ ũcio ndirĩ na noguo ndĩrera andũ arĩa angĩ ona anake makiria anake na airĩtu arĩa me thĩinĩ wa matũra maitũ tũramera mwarige kuoya kura tonya thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee tondũ kũu nĩkuo kwĩna maũndũ mega na ciĩranĩro njega tũtongorie bũrũri na tũtungate twĩ hamwe atongoria meyumĩragia gĩthurano nakĩo gĩkĩ haha mũkona John wa Njoroge nĩ eyumĩria ndenda kũrũgama seneta na mũtirĩ mwamwe na mũtirĩ mwamũigua gũtwĩra maũndũ marĩa ageka hau kabere kamwĩra ngũrie kĩũria gĩkĩ twĩna thimũ Halo Inooro TV Aro mabani wa mukiri ni horo waku Ukina uri ni msani kirafi kuma marimahio Dare ya mutongoria cio mwana ehe Mabani na mutoto alidetira mabani na ndio tere Ndio tuna ngare ke wate mudo akanda dapat goko wate ogama Ukimenya kamudo ripoti kone ina koro rege ate tekubera nyo kanida ni yata rege ate poka na reunion mitondo wa atongoria ndore
Sasa kaya modo siku mwenda oke dhini wote hauto ukimenya kana modo sio yeye uko wake ugamana wako hapa kukulea kwa bunu wakanida sasa jumete modoni jumete na kwa nyama ya kula na tuena dena waipade ne kampeni ne kuikolo kaidilirada kula kiroyo kana kankolo ndo wakula kwa kitone gikolo kwa yo kaya na dejirela aya ni wega muno Kirofi. Asante sana. Tuna thimu ige. Hello Inoro TV. Hello. Uhoro wako? Ni mwana muno ndakumekia. Niswageitheka muno. Kĩũria gĩaku? Wadako mwote. Ara ngate. Iko hipo lele. Nĩndĩrakũigua? Ara ngate. Atekaseni hipo lele. Na nomination ya miezi. Ekati kule lele. Aya sawa, thank you muno. Aya rĩu ngũcira tũkwambĩrĩria na gĩa Kirofi auga atĩ andũ nĩmahingagira atongoria a kanitha muno kũrĩa tũngĩmenya atĩ aitĩrĩrio maguta athererio kanitha-inĩ kamũira oke thĩinĩ wa ũteti. Well, kanitha wa mbere ina itemi rinene muno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Wakora nĩ mathibitarĩ, nĩ mathukuru na ona biacara. Koguo no mwaka ona wa mbere ona magena quote and quote gwĩtĩa mena andũ ao thĩinĩ wa ũteti. Tondũ nao ona maũndũ marĩa tondũ kanitha ũngĩenda andũ a Ngai maikare o ũrĩa Ngai we menya angĩenda. Nĩ ũndũ ũcio rĩrĩa tũgũkorwo twĩna andũ maumĩte thĩinĩ wa kanitha magatonya ũteti-inĩ, nĩ wega kanitha ũkamarathima. Ta rĩu nĩ wega gũcokia ngatho ira kanitha wa Presbyterian nĩ ũrahoire mũno kũrĩa thĩinĩ kanitha wa Thĩndigwa na ndĩrakena mũno. Na ngaiga o ũguo mũhũri wa thimũ kuma Mai Mahiũ arauga rĩrĩa mũndũ akorwo umĩte thĩinĩ wa ũtongoria wa kanitha ũcio already nĩ mũndũ wĩna mwĩto wa gũtungata na gũtongoria. Nĩ ũndũ ũcio wĩra wake rĩu atonya ũteti-inĩ rĩ nĩ akũruta wega. Aya atĩrĩrĩ John Wanjoroge, korwo ndũrĩ mũtongoria wa kanitha ũyũ wa PCA rĩ nĩ ũngĩarũgama? Ngoretwo ndĩ mũteti kuma tene. Koguo wambĩrĩirie ũteti ũtanaingĩra ũtongoria. Koguo na ngĩtonya kanitha rĩ no kũigua ngĩenda gũteta na gũthondeka ona thĩinĩ wa kanitha gwitũ rĩ o ithuĩ nĩthuĩ tũkoretwo tũgĩteithia kanitha ũcio wa Presbyterian gũtuĩka nĩũrathiĩ ũkĩagagĩra maũndũ marĩa ma andũ ethĩ na maũndũ mothe ma gũkũria kanitha ũcio. Nĩ ũndũ ũcio na ũteti ti ũndũ mũũru. Gũteta nĩ kwega tondũ gũteta kũu nĩkuo kwagagĩria maũndũ na gũgathondeka maũndũ. Nĩ ũndũ ũcio tiga rĩu nĩ ũteti witũ wa bũrũri wonekaga tarĩ mũũru na kũrumana na waganu mũingĩ na ungumania. Gũteta nĩ kwega tondũ kũu nĩkuo kwagagĩria. Tũcokie kĩu kĩngĩ woria atĩ ũhoro ũrĩa wa nĩ atĩ Muthoni campaign ndĩhingũrĩirwo mĩrango gĩgatiba na nĩkĩo ndĩrauga wĩra ndũĩtanĩirwo wa seneta no ndĩrĩ o kuo na no wega nĩ ndathiĩ ngĩtonyana na andũ na ngĩmageithagia na ngĩmeraga wĩra wetanĩirwo nĩ ngwĩka atĩa nĩ ngũhoya wĩra ũcio. Nĩ ũndũ ũcio kwa ihinda rĩrĩ ndũĩtanĩirwo wĩra ũcio ndũĩtanĩirwo na campaign itihingũrĩirwo. Koguo ũndũ ũrĩa wĩkuo ta rĩu nĩ ũhoro wa kũigithia kura no tuonanie nawe ngĩkwĩra wĩtĩkia atĩa no kura ciarĩkia kuoywo nĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo koya kĩmero hihiwanĩrĩre. Atĩrĩrĩ ngũkũragia atĩrĩrĩ John Wanjoroge, tũna gĩthurano nĩkĩo gĩkĩ haha iniũrũ-inĩ ũkona John Wanjoroge ndĩrarũgama ng'ania nĩrarũgama na tũtirĩ twakuona. Nĩona ũrĩa wonaga atongoria meyumĩrĩtie makarĩhĩra ciana cukuru ũkona barabara ĩno nĩarekire maramu. We nĩ maũndũ marĩkũ wĩkĩte na maũthii wa na mbere ndũngĩgĩthondeka mawatho tũrarĩngĩra thĩinĩ wa mbunge ya Senate? Nĩ maũndũ marĩkũ wĩkĩte aikari a Kiambu mangiuga ũyũ mwanake kana mũndũ ũyũ nĩtũkũmũikia thĩinĩ kana nĩtũkũmũhe kura citũ reke njuge wega umaga na mũciĩ rĩu hihi Muthoni ũgĩthiĩ kũrĩa nyumĩte kũu ũngĩũria ngumo yakwa nĩũkũmĩigua ĩ maũndũ marĩa njĩkĩte. Mamwe macio nĩ gũkorwo ndĩ thĩinĩ wa mentorship program. Andũ ethĩ arĩa magereire mũko-inĩ makwa thĩinĩ wa kanitha nĩ andũ no meyumĩrie mauge mũndũ ũyũ nĩatũtwarithĩtie wega ona ngĩgatuĩka gũtuĩka mũthuri wa kanitha nĩ ũndũ wa kuonekana nĩndahota gũtwarithia ndereti ĩyo ya kũmenta anake na airĩtu wega. Na rĩu ningĩ agakorwo ndĩ mũndũ wendete kũiga maũndũ ma family wega. Nĩhetwo patronage ya gĩkundi gĩtagwo family ministry thĩinĩ wa kanitha wa Presbyterian kũrĩa Thĩndigwa na ngakorwo still ndĩ thĩinĩ wa bodi cia mathukuru itiganĩte. Koguo ndĩrona ũnini wakwa no ngoretwo ndĩna itemi rĩa ndĩrona wĩthĩ wakwa na ngeciria atĩ hihi wĩra ũyũ wa seneta akoretwo wĩra-inĩ gũtirĩ hĩndĩ ingĩrokire kwanja gũthũkia wĩra wake na kwanja kũrehe gĩthagathago. Rĩu tondũ mwaka nĩ wa gĩthurano hau nĩho tũkĩrĩte na tũkona hena kanya kega ga kũrehe wagĩrĩru na ũtongoria mwega. Aya mwena wa ndĩ ya Kiambu nĩ ũkoretwo na ng'aragu na nĩ ũyũ nĩ ũrĩ wacera kũ ta mũndũ ũrenda gũtungatĩra andũ?
nitucerete dia na tukigwa horoshi wa ngaragu na tugakinya kuona njira ya kugeria guteithia na kuheana o kiria kinini tungihota nona ndirwe jabaje hivi koguo ona tukihanaga tureta riu andu aria maratuigua na marona twina horo mwega manyitane na ithuĩ kuria tuguthii magatutwara nigetha andu akuria muturathii makona wagiriru witu nigetha ona wandu acio makaiyukia makona mundu uyu ni guthii na mbere na gututeithia na no gucokia ngatho ni ndu tunyititwo moko ni andu matiganite biashara andu biashara matiganite magatuteithia magatwira wira uyu mwinaguo ni wira mwega ndu ucio kuria kuongeta nguriva na ngoigwa kundu gutiganite kuna mathina matiganite ni turonete ko na no tugucoka ku ringi na ringi guteithĩrĩria andu acio aya ni twakinya muthia wa ndereti itu ndiro mathani matutindikite muno no ndu ndagika wariria andu horo wa kwiyandikithia taikia kura thank you muthoni kamera yaku ni weno dina wira mwega ngoretwo dina gukure Kiambu County wa kwaria na andu ethĩ makiria na ona atumia na athuri horo wa kuya kura na wira ucio ni uthirite gwakinya climax yaguo mweri wena nitwakorwo Githunguri Stadium na horo ucio no wa kuya kura ni guthaka mubira na kuina rwimbo na gukena na nitwakorwo tugitwara ni muini wetagwo Betty Bayo na nitwacoka tuke Kiambu tunyitane na aria angĩ metagwo Ringtone na Still Betty Bayo o tuguciria anake na iretu horo wa kuya kura ni undu ucio niguria anake na iretu aitu amatura macio ako ni Githunguri na rari magetika tucemania Githunguri aria angĩ ana ukumuna wa Kiambu na Kiamba na hiyo na Limuru tukacemania Duberry Grounds na thutha ucio ndio tugacoka tuthie mwena wa Gikuyu kuma hau tucoke tuthie Thika mo tucoke tuke Githurai turikiririe ndeto iyo nigetha tukiuma hau andu aitu tutigirire ni moya kura ndio wa guthura atongoria agiriru ukiuga tugatigirira urogata twiyana makiria anake program iyo iretwo Youth with Uhuruto 2017 na igekirwo short name igetwo You 2017 na nikiara tucorete uguo twakura you can make a difference you want a good MC an MCA mwega kana MP mwega you must be a voter aya ni wega muno John Wanjira ndio kwa mitabiriro TV twakwendera mawega thafarini yaku ya uteti ni ngatho ndio ikanania nani ndereti-ini ya muthenya wa umuthi thina mbere na kwirorera Inoro TV Windows wago imena muriki wa mucoki meukorwo haha nawe hwaini